Bara kana ngucanio cia kĩmĩciĩ ihanĩkaga o mũthenya, no gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100 kĩa andũ arĩa mageragĩra bara ici mahũraga riboti kana gũcaria ũteithio na njĩra o yothe. Gatagatĩ ka mweri wa Januari na Disemba mwaka mũhĩtũku, riboti 5,009 nĩcio ciandĩkithirio, na ĩrĩa yongererekete na riboti 1,411 kuma mwaka wa 2019. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa riboti ici kuma rĩrĩa bũrũri wagũmĩirwo nĩ kĩng'ũki gĩa corona, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩathire rũhonge rwa bũrũri rwa gũthuthuria wĩkinaĩ gũkorwo rũgĩthuthuria kĩhumo kĩa ngero ici. The number of GBV cases recorded between January and June 2020 had increased by 92% compared with the previous year 2019. Riboti ĩno oho ĩkĩonania atĩ nyingĩ cia bara cia kĩmĩciĩ icũngagĩrĩrio nĩ ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũkĩa thĩinĩ wa mũciĩ, ngucanio gatagatĩ ka andũ a nyũmba, ũreri ũtarĩ mũkinyanĩru, ũregenyũku wa mĩtugo gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ hamwe na ingĩ. The most common form of GBV identified in the study were physical assault, rape, attempted rape, murder, sexual offenses. Mweri-inĩ wa kenda mwaka mũhĩtũku, thirikari nĩ yarehire hamwe anyiti itemi kuma honge ngũrani nĩguo gũkorwo magĩcaria kĩhonia, na oho kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa maiganania makĩria ya ciringi mirioni 500 nĩ ikoretwo ikĩheanwo o mweri kũrĩ ikundi ngũrani cia atumia, mbeũ njĩthĩ na ikundi ingĩ nĩguo kũmateithĩrĩria gwĩkũria. Sorry to interrupt. Ihinda-inĩ rĩu kaunti 3 ikĩgunĩka na ceceni cia mwanya cia kwamũkĩra arĩa methara mĩciĩ nĩ ũndũ wa bara ici. Kaunti ici arĩ hamwe na Vihiga, Meru na West Pokot. Rĩrĩ kaunti ingĩ 13 cigunĩkĩte na ceceni o ta ici 36 kuma kũrĩ ikundi itarĩ cia gĩthirikari. The rescue houses, they are not necessary. You can go there for help, get some counseling, get some information how to get medical attention, can also get some legal advice so that you know how that case is handled. Thengia ya maya mothe, thirikari nĩ ĩtĩtĩrithĩtie bata wa mũingĩ gũthiĩ na mbere gũthomithio, bata wa kwĩyumĩria kũhũra riboti ceceni-inĩ iria ciagĩrĩire, handũ ha gwakĩrĩria mwaki nenda-inĩ cia kĩrĩu rĩrĩa maũndũ ta maya meyumĩria. It's heartbreaking that this is what Kenyans will go on social media and actually acknowledge and support this kind of actions. I think we need to take a look at where we are and where we are going. Life is much more than we're trying to make it. Ũngĩenda kũhũra riboti kana gũcaria ũteithio o wothe, ũngĩkorwo nĩ ũragerera bara cia kĩmĩciĩ, no ũhũthĩre namba 1196 hatarĩ marĩhi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro.